Kameme TV. Amukirangia ithiwe haria hothe urathie na mbere guikarania hamwe na ithuĩ na gutucagura guku gwa Kameme TV. Ni ngatho ni guthie na mbere guikarania hamwe na ithuĩ. Ino ni baratha ya Kameme. Ni maingi muno marathie na mbere kuhanika na ni maingi muno tukuharirie utuko wa umuthi. Ni ndetagwo Mumbi wa Chege na Kimani wa Ngũnjiri kurerwo ati maundu maracenjia very rapidly. Ni slogan yokite njeru erero very rapidly. Very rapidly. Okay. Yes. Na kwina ngi ndiraiguite kiro ya marori horo wa bagi kana marori ate. Icio ciothe. Ni kuonania maundu ni marathie macenjetie. But all the same nikio twi guku na nikio twi haha hwaini wa umuthi ritwa riakwa ni Kimani wa Ngũnjiri. Tukinyitana na Mumbi wa Chege ni ithuĩ tũgũkorwo tũgĩkũnengereria baratha ya Kameme kuma rĩu nginya cirehanda thaa 4 na tũkĩte twĩthagathagĩte na maũndũ matiganĩte. Mamwe mamo nĩ marĩa magũkorwo makĩhanĩka ihinda rĩrĩ niguo ndaigua makiuga thikũ ici. Mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro ndagĩka citarĩ kũraihu kumanagia na rĩu nĩ egũkorwo akĩarĩria bũrũri, nĩ erĩgĩte gũkorwo akĩranĩra atĩ nĩ areheana mwerekera wa nĩnakũ arorete maũndũ-inĩ makĩgemainie na ũteti wa mwaka wa 2027 na mũthenya ũcio nĩ wagĩkinyanĩra mũthenya wa ũmũthĩ na ihinda oro rĩothe kumanagia na rĩu nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia kũrĩa agũkorwo akĩrekereria ndũmĩrĩri ya kuga arorete mwena ũrĩkũ nĩ makinya marĩkũ gukorwo agitacukia na hihi gucokia ciuria citiganite iria cikoretwo cithiũrũrũkĩirie mũrũgamo wake wa kĩũteti. Nĩ tũgũkorwo tũgĩkũnengereria ndũmĩrĩri ĩyo ĩmwe kwa ĩmwe hatarĩ na gatithio oro na kanini. Na rĩu ningĩ no tũgũkorwo tũgĩcoka kũrongoreria maũndũ mangĩ thĩinĩ wa ndereti ĩrĩa tũkũharĩrĩirie ũtukũ wa ũmũthĩ. Nĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ thama cia teti. Nĩ tuonete atongoria matiganĩte makiuma mwena wa thirikari makaingĩra mwena wa mũng'ethanĩro, na rĩu gũgagĩkorwo kwĩna ciũria nyingĩ cia ũrĩa ũteti ũgũcoka ũikare haha matukũ-inĩ magũka. Na ona kĩũria kĩngĩ kĩrĩa kĩrakĩyumĩria nĩ kana hihi thama ici nĩ cirakorwo cigĩkuruhania wabici ya mwandĩkithia wa ciama cia kĩũteti ORPP, na nĩkĩo ũtukũ wa ũmũthĩ tũgũkorwo tũgĩtĩka gũkorwo tũrĩ na atongoria magĩtiganĩte, na ningĩ no tũgũkorwo tũkĩrĩ na ũmwe wa arũgamĩrĩri kũrĩa kwa ORPP nĩguo akorwo agĩtũhe ũtheri na ũtaũku wa nĩ atĩ maũndũ maya mothe marahanĩka na ningĩ ũteti ũrĩa ũragĩthakwo oro kũu gatagatĩ-inĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya baratha ya Kameme. No tũgũkorwo tũgĩkũnengereria riboti cia maũndũ marĩa matinda makĩhanĩka, riboti iria tũgũkorwo tũkĩnengererio nĩ Mumbi wa Chege. Na mbere ya twamũkĩrĩte riboti icio